Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria gunyita ugeni hwaine wa umuthi hwaine wa kirathimo utuku wa tariki 22 ni Jumatatu tumitaga nditimurano haha ni tukoragwo tugigicemania na atongoria ikiro itiganite tugakorwo tugigicira tugakiaraniria tukarunga ciigie bururi tukarunga ciigie gicigo gitu na tukorania maundu megie utongoria maikarite atia njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbare ya mutai mere mathani ndo mongina ke Maina ne yawa ni kumoro kuria county ya Itanga kuria county ya Murang'a guko ni kugitira indo citu tukimathe na tukigitire na tugiakane ni tondu gutikire undu ungi oino omuthe tuko tukeria maundu matiganite mega mainie na matacukia maria thirikari itigitacukite undu umwe na ritana ria mbeu ndiria gukorwo magithina mbere na gukinyiriria ati no megukorwo makiumira varavara no megukorwo magikirurugana no megukorwo magitindikiriria thirikari na ho ikundi itiganite cigakeyumiria muthenya wa umuthi gukorwo ikigitira kana ikiuga president hau gitio na negererio kanya ga gukorwo akihingia mateta maria makoretwo makiendekithitio ni mbeu njiria macio ni mamwe maria tukorwo tugicira no njeri gutukira Facebook Kameme TV Kenya kuria gwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ngwiraga kwaranire ni kwenda na tigugitua cira na ngwiraga gutemana miario tigugitemana ruhio kiri ngoro gitire kiahotana twina wakiri giciuke wa Rivathi na uria ni organizing secretary wa kuria kwa na Kenya na oroho no muteti na ni wakiri ni ndiratanya baba yao governor wa Itito ndagika itari coho ne ukuru na kiagiuka nigetha tukorwo tugikinyitanira tuthie na mbere na gukerunga ciigie bururi no mbere nene wakiri karibu sana muno bana Kihumo ngonagirie moro nigetha ukithie mwirori na tukiambiririe ndereti mwirori wa Kameme TV ndakugeithia handu hothe waruma ni njui ni ukoragwo etegete matutamba wa na maitho gakihingura nigetha ukirorere TV no hurani iriria irariria maundu makonie bururi na ngwe ni ndakena muno ndingio kamweke gaka na itheru ni kamweke gagikorwo ge special tondu ni mweke wa kwaria uhoro wa bururi witu na koguo kwaraniria na andu aitu na njuge ni rio itemi rianyu riria mukorwo mutemete thiini wa bururi na nyonaga ta aria metagwo silent heroes aria matakorwo magi celebrate nacio nio makorwo makinyitirira bururi amwe ni aya atangathi na andu a media fraternity acio nio heroes citu iria ikoragwo itegutwika celebrated no wira wao ni ukoragwo gituma bururi ukorwo githina mbere wega muno makiria na kuo ni ngatho muno ni kunjita na no turakiona uria bururi urakigariura na bururi to kuria rugongo bururi ni guikuruka nginya kianda bwana Kihumo tondu andu aingi ni marageragia ringi gute thaha makweciria giti no state house bururi ni kuma state house guikuruka nginya wa haria Wanjiku akoragwo akiho service yake haria MCA haria kianda biu tari wira ndirari kuona murata wakwa murwaru wetagwo Christopher Gitahikuru gwitwo Thika General Hospital ni thibitari level 5 na ungithiora uguo ni ukuona kindu gitagwo broken system thibitari waingira yuraino cia thuri ni ukuona ciothe ni bunjukangu iticigire cioro ni ciganiro base ni ciabunjikire cigitwo ku mai no guthera maratherera tiri muthambia ukona that system is broken down na koguo ni wega tumurike kundu guothe to haria rugongo tondu ona twakiuga haria rugongo service ya Wanjiku iria araheo haria kianda ni thibitari iyo na koguo ni ukuona arwaru ni marathumbuka muno makiria tondu thibitari ni ukuona ni standard ya thibitari ni health ugima wa mbere wa mwiri wa bagiririo na kindu gitagwo utheru na ririo gukora thibitari mai magitherera kioro ni kuona ni aricio mathiete kugwatania mirimu handu ha guthondekwo ni mirimu marekate na koguo ni challenge nene muno makiria ni ukurikana thibitari ni ciatwike devolved mundu gwitwo governor wa Matangi ngwiciria ni agire no guthi kurora kaundu kau nako niguo system ciothe ihana cia thibitari bururi wa Kenya ni kwagire no gukorwo gukimurikwo muno makiria tondu health service andu meciragia hihi no uhoro wa mabarabara na ki no ugima wa mwiri wa mundu ni very crucial thiini wa thi tondu ungirikana uthii wa na mbere turoraga na uria mundu araikara wega guikara wega ni kuga nduraturwo ni mwiri na maundu mau maninagwo ni thibitari ririo kuona thibitari itiraruta wira mwega teyo athika level 5
ni ukuona structure ni njake wega ikahakwo rangi no ni ciacokire base ni ciothe igikuo igithie ukona riu system ni broken down na ni thibitari nene muno level 5 wathie gate ni ugakora urahingũrĩrwo gate ya thibitari ni mawacimani matatu ni kana gate imwe ukahingwo na mawacimani maigana no at the same time services mundu daraheo acio arwaru eku ni no njuge ni gutucenjie nigetha muturire wa andu aitu ukorwo ukiagirira aya thank you na mucino mumwe wa mara tugukorwo tugicira na nikio turakiaria uhoro wigie turaria maito makirima maito mabururi ni tondu ni turi na kihoto ya gukorwo tukiamukira motungata maria makiagirire na maundu mangiri kiraiwa wakiria kiuga ni haria thi maundu mangi ni responsibility nginya ya management ya thibitari tewe ya Thika niki kirathie na mbere na ngwiciria hau ona inyu ni mugukorwo mugigika mituke gutigirira ati tumaundu tungi tutirabatara mutongoria kwa iguru atinde agiuka tondu riu ndiamenya kana tumaundu tungi ni inyu mukivange hau na mukimenye ni atia okay tobe tukiandia na governor baba yao na nigetha tukimenye nake agitaria atia karibu sana baba yao ndakena muno maina ni kujita guku getha twaranirie na andu aitu ngwambira na kumageithia haria hothe mariri mageithike haria maratuona na ngimere mwathani no ajigite wega na andu akwa tukiri andu wega na no turagicokia ngatho ni kiheo gia thayo thiini wa mucii wakwa na thiini wako thank you na muno governor turigaine matuko mathiangite haria kiaga gwicia the head laboratory na haria na twakiugaga uhoro wige challenges iria cikuo no ri utongoria ringi utaragikinyirika muno no ri ringi andu makihurirwo cenga hindi o majenzi matiaumirite hindi gutia no jenzi ndo iraumiririo rimwe iraumiririo rimwe na irakorwo i surprise ya mundu wothe ya gukorwo ati andu anini ni mahota kuorganize na ku mobilize ikuhota gwicokaniriria na hinya muno na andu tigane andu angi mara interpret maundu macio makonania tari undu mataramenya wega ri aya ni ciana citu iria cirona uria ithe arathumbuka uria nyina arathumbuka uria we mwenyewe nake ni harikirie cukuru na thomithitio na thina na ndarona wira athie kuongeria kabiashara gatingi faulu athie kuria wira-ini akaigua no magoti matheri mararengwo andu riu makona tatukinyite mwisho magacoka magakorwo atiriri aingi aya ri ni aria mari hustlers aria hithia rutweka campaign na timu yake ni ndiri umwe wao kindu kimwe twereire andu aya nini ni uria maisha makahutha na magie na mbeca muhuko na koguo ri mari na kirigiro kinene muno hari thirikari ino ati uria kahuthia maisha mao na uria kamahe mwihoko thini wa maisha mao no riu ri ni macokire kuona ati ni opposite uria wothe meciragia tondu immediately hindi ya thirikari ino yaingirire no maisha manjirie kurituha tondu uririkane thirikari ino immediately ni eheririe subsidy cia maguta riu thogora wa maguta uri mwe gishoot no ki affect indo ici ingi ciothe na gwicoka ni gwikorwo ati oro rimwe ruto ni ajiri uhoro wa magoti na agikorwo wa mbere kinya gutiri mundu urahota kumurugamia kumwira horera thie kahora na akihuana ni aranjiria gutumira githuri maundu-ini make aya ta hasura fund ire andu mereirwo anake mehokete muno no ririkane twameraga kinya gutiri mundu utari taitu ukaga mbeca twamera makoya mbeca na kibande cia kwirugamirira mwendu ambirie biashara ucio ni undu twahurite na hinya muno riu anake manoro guo wothe makona macio mothe mari maheni ona ta ithue ni ndire umwe turi aria ithuothe twahenirio maundu maria mothe twihokete tweragwo freedom is coming
kuyumia ria kumetie kinya tukaigirwo macira na magoti tukarutwo tandari gavana ngigirwo cira wa kunduta office na ngeciria ati tweragwo ati freedom is coming kuga atiriri uria onire macira ma andu meherio ririkane kuri andu aingi muno mehereirio macira urikane ta Rotich wa Central Bank ni ehereirio ajumo Aisha andu othe ona andu aingi muno mehereirio macira by the way tondu na tariu gitaro deputy president ya mbere cia kiricio tondu cia uhoro ucio githira na gicokerio riu ri twehokaga ithuothe thirikari ya ingirari tukarorwo na maitho mahuanaine no riu hindi ria thirikari yaingirire rutwa ingira gite-ini ri riu akanjiria muthungukano akigaruruka mundu uria ithui twoi mundu wageraga kinya laini ya kanitha tukona tari mundu wa ma tari muraiko roka mundu ungi wi mundu wa guteithia andu riu akigaruruka agituika mundu munyama wa muthemba ungi mundu wa muthemba ungi andu matari ma imagine na nikio riu nungu ana kihindi no makinya climax tondu uguo ronire ri ni andu magakinya climax makauga kiorire ni kiorire na tondu uguo ronire magithie kinya ta parliament magakorwo matiretigira thigari makona ati mundu ni arathwo na magathio na mbere ni gukorwo mena maruru maingi muno na ni moya ati ona aciari ao makorwo na maruru macio ni matari no hoti matangihota riu koguo andu mekwenda mamenye atiriri undu uguo maronire wa Jay-Z icio ni ciana citu na ni expression kinya yoria aciari ao marauga na undu ucio ni uronire koguo no nginya ground ihana maundu ni ground ihana andu othe niguo mahuana na ni uronire tena ri o uguo uronire matari na ukabira ri ni tondu aciari othe akabira ciothe ni marakorwo makinegena kinya kuria Eldoret ni uronire kinya ona andu a ku Rift Valley bona ni maranegena koguo ni disappointment nene muno tukoretwo nayo ithuĩ twekite campaign tugikira Ruto atuke president tukoretwo twi disappointed muno na tugakorwo tuki apologize abu kuri andu aitu tani umwe ngoretwo ngicunga muhera tondu ri umwe wa aria wetikitie muno na akanyita uhoro ucio na hinya muno na ngakorwo ati ndeciragia hethire turari ha by the way ni ndeciragia hethire turari ha tondu ndari ho ngiona agi support Uhuru akiyagite na andu ao wa mwena wacio wa Rift Valley makihe Uhuru kura muno riu hindi na agikinya hindi yake thutha wa miaka 10 ira eretwo 10 gwa 10 riu ni ndeciragia ni thire turari ha na ngakorwo uhoro ucio reke ngwire Maina ndaunyitite muno na gitumi kimwe ni ndi mujumbe wa Embakasi ri niguo kwari barere ya Rift Valley hindi ria andu aitu ingi muno morire Rift Valley magiuka kuria Limuru kurugita gukirathimo magikara muno hamaigitaruka andu 270 makiaga gwa guthii ni ndi mujumbe wa Embakasi tondu ni njiaritwo Limuru koguo ngithi muciĩ ni ndageraga hau kamona hau hamaini ngiona uhoro ucio wi watha muno ni ndamagirie ku rucini rumwe o 270 ngimatwara guku Embakasi na ngimagaira buroti ngimethera handu riu koguo ri ndingiendire kuona kiundu ta kiu gigicokerwo na nikio wonire atiriri ngirumio horo ucio yuga ehe no mwaka turihe thire na andu aingi muno magetikaniria nani tatanyira ni tugucoka hau governor nigetha ni ugutwira tondu riu inyu ni nyu mwendirie kioneki giki na riu mbeu njithe ni marakarire ni gucoka harwe na nigetha tombe tuigue miario ya president na kiruga oguo ruiga riu andu ni manogete na Gen-Z marogire cigana ni cigana nake president niguo arakorirwo akiuga nigetha tucoke tuthiu hakiri tucoke na kiuria ngiera gukuria iguru rigia thabari kare kana hare gathura koguo tombe tuthikirie miario ya president William Ruto haha akiari iguru rigia Gen-Z thutha wa gukorwo makiuga ati muthenya wa rucio no magakorwo makiuma bara na muno makiria magitageti kuria kiharu-ini kia JKI. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo? Na tusimamishe hii vita? Na tusimamishe maandamano ya maafa? Na maandamano ya kuharibu mali ya watu? I want to promise you it's going to stop.
Enough is enough. Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Bomet mnasema tuwe na amani? Mnasema we want peace? Mnasema you want peace? Turudie, we want peace. Mnasemaje? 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 Hebu nisikie tena. Oya meru ya President William Ruto hau iguru rege mirurugano ria koretwo githie na mbere na wakiri no aigua ndereti yo yothe na roiga maundu maria metanetio mamwe metetio mamwe ni ahingitie na nirakirikana nire gukorwa gicagura ndundu ya minister 11 na atandatu marokerio gucoka aria makiria aria akuru no President no aigua mĩario yake uga cigana ni cigana bana kihumo wa mbere geithie governor wa Kiambu former andikimwenda thibitari yake ni mwakite wega ya level 5 thika no maintenance ni turakiuge thondekwo tondu poorly maintained ndari rukuira na no wikinye uguo ndomererie gikinye na no ni ngwenda kuga bwana kihumo ati ni tukoretwo bururi u kwa kahinda na kuo ni tukoretwo tukiona uria miathanire ikoretwo igithii haha na haria na ni tukoretwo tukihana ta bururi tari gwitua turetua tutirenda kuona uma wa muturire uria kuhana na atongoria itu makoretwo mamenyerete kuinagirwo thiini wa rallies ni hinya muno mutongoria akorwo akiurio ciuria tutikoretwo na atongoria kuurio ciuria tukoretwo ni atongoria guikara thi makainirwo ni ciana makainirwo ni atumia magakumio you know riu koguo ihinda riri uria kuhana ni ati ni gucenjetie muno na atongoria no nginya mamenye ni gucenjetie manjiririe gutura ta bururi ucenjetie tondu Gen Z uguo ronania ndironania tari andu ndirakorwo gutura ta ithu aciari yao ithu twamenyerete kuhurira andu hi no aya mena ciuria nyingi muno makiria maroria thirikari na thirikari no nginya iharirie gucokia ciuria icio tondu bururi uyu tu athuri aria kurutani na gavana no ri ungi bururi uyu ni wa Gen Z twende kana tutiende no tukahura gataru mwiko twambatite na ti ihinda inene koguo no nginya tuikare thi tucire na ciana ici na cia twambiririe mucii gwitu ati ithuĩ tutiakararagia aciari ona tutiacokagiria aciari no umuthi uyu mwana wakwa ni aranjikaria thi akanyera gutiguthi uguo muthe tondu uria kuhana koguo no nginya giuthi giikarwo thi na ni ndirona mutongoria akihitia na gukorwo akiaria thiini wa public rallies tondu maundu maingi ma thirikari tumenyerete kuona magikirwo na hau keheri-ini tuonage matunda magika atia makiuma tondu ndungiwici awi Gen Z ino twinayo ndungimawici awi tondu maundu maria maroiga ni maritu na uria kiratuma wone giuthi githuke kihingicanite giuthi ni kirituheire mundu wothe nginya wana siasa kaba kwaria magavana giuthi ni kirituheire wana siasa tondu wana siasa aria tukoretwo no hau kabere makoretwo wira wao ni kuhuthira the tribal card kadi ya kabira wahutio kagwa gwe kabira yanyu ukoiga ni turate giti kabira yanyu igoka thutha wakwi koiga giti tutigute ihinda riri Gen Z roiga ndi kabira maharia mari othe in fact no ngithikiriria conversation cia mundu uragweta kabira ni arakorwo akiurio ciaria nyingi muno koguo kadi yo ya ukabira ndikuruta wira ucoke urore ni marona ciama itimateithagia tondu mathuranaga na ciama UDA Azimio nini ndicio ciari kuo ukaigua maroiga matiyo kiama
na rimwe andu matari kiama ndungihota kudirana nayo tondu we umenyerete kuhuthira kiama ugeto ucio muciamani wa kiama ukarimuringa ngundi ya nda ukona mundu ucio nekate na ingira box riu atgiuthi giki twitike ni kirito na gikubatara mundu wisdom ya mundu ugwitwo Solomon nigetha guikarwo thi na ti haro ndungihota kurwa na andu uroigwa ni amofas to naigwa na nginya mutongoria ni aroiga ni andu matari formless andu matari formless ndungihota kurwa nao kana ukidirana nao tondu rithia kumunyita ukaigwa ni amiruka ni athi mwena ungi wathi kudirana nake ukaigwa ni akatia riu koguo no nginya kurutwo binu njeru njega na Gen Z maundu mau mararia nimo makoretwo makihithirirwo bururi uyu kindu gigwitwo corruption. Gen Z ni maroiga corruption ati mundu ukoretwo ena kaungumania fulani ndakae kurehwo giti-ini uru kindu kingi roigwa Gen Z makiuga ni mundu urenda mundu uria kurehwo thiini wa cabinet akorwo ni mundu utai kamenio na kanini ndikani uranyita koguo mutongoria ni maundu mau ni mwagio no ku address na atige kuga ati ni ageretie kwaria nao tondu issue iria iho arwate aria nao makiura ati makimutiga makiura ino ona ni agwetwo iga ni amofas ni kindu tangiuga niki tondu no ngiuga Gen Z ni ndungiuga niki kiria kiho ni o address issues dialogue iria igukorwo iho ni ya gatagati ka thirikari na issues iria irorio kweko ni thibitari icio raigwa andu makeria uhoro wacio ri andu ni gutwarwo ndawa akorwo ni CSS marathurwo ri ni ma addresswo tondu riu ni ukuona ni kurekwo kindu gitagwo recycling. Kenya imenyerete go recycle bini ni njue ni kiondo kiria gikagirwo takataka gwaikia takataka ningi ugacokio taka ni uratete uracokora atia uracokora micoke recycling ya behe ni address maundu maria Gen Z maraiga na dress iria ekoguo Gen Z ni gutuika quiet ni kuhorera na undu uyu 2000 ndaigwa gavana akiori horo wa 2007 2008 ona nini nda participate kirathimo ni twatwaraga nguo na tugeka ati na kwandazia maundu mau nginya na ikuru no mundu wetirwo gukweta ukirigira no igire issues ici Gen Z mareka maroiga umuthi uyu report yake krigira report ni jaji wa South Africa astade akiuga gwiko mogararuku meko corruption icio ciothe ihingo appointment cia thirikari tie kuroragwo ka mwene kuroragwo mundu ki mundu qualification ciake na akiuga waka kona kwa kurorwo uguo haro yari ku 2007 2008 yari shadow ino eguka ni gakwa ndito muno kuo ni no njugire ni ku address maundu mau guteko ihurwo githuri tondu bururi ni witu ithuothe guteko makania giti giaku kana siasa ciaku irorete mwena uriku bururi ni witu ithuothe mundu aikare the genuine roige ni ndirenda kuheana anja ya bururi utekumakania kana ni nguma giti kana no guikarira giti undu ucio niguo wagio no gukorwo kirorwo governor tucoka thutha hanini ni tondu riu maundu maya maroka makuanite kuma haha ciraniro cianyu riu ici mwatwirire na noiga ciraniro ici mwari nacio ni cia tumire nona gwicia nicio ciatumire utagite na ni wiriraga governor tondu akurugama na murugamo ucio ni tondu maybe kondu arugamire uguo no ko higite giaku ni ungirarikirie ure ni ngiuga maina ri tondu nagoite kamati kio wothe ri ni njui uguo ndekire ri ndari na witikio ucio ndaigua ndakwira ati he thire twarihaga ni uguo niguo ndetikitie na ni njetikitie atiriri kumanagia na hindi iyo ri buruthi wothe ri na kinya andu aria maikaranagia na andu aitu Rift Valley ri acio kabire ya andu a Rift Valley ya president ri ni monire ni twamarihire thire wao na tondu andu acio matikurogo marihega ri ko twaregire kumahurira kura na ni mahurire mundu witu ri rugari uria ungiacokire kuu ri ni ucio riu niguo ndonaga hindi iyo na ni ndiciragia atiriri ona ugoro gutire mundu ungiturona mwega ri hari undu mwe mwega tu twekire ta ruriri kuonania ati ithio ni tucokagia ngatho ati ungitwika wega no tucokie ngatho na no tuhurire mundu wothe kura angikorwo ni atwikite wega tondu kwaria moriri kana tugaga atiriri mundu ndangika wega na tumurihe na uru na ndothe awona mahurire kura mwena ucio mahuraga na witikio ucio ati mundu ndangika wega acokeko riu tuonaga ni ekite wega na kabira yo ni ekite wega ni gutuhurira kura ikahurira muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo ri
ta rũrĩrĩ rĩ ũguo twekire niĩ nĩ njũĩ nĩ wega twekire na koguo rĩ ndĩrĩ ũmwe wao rĩ niĩ nĩ nyonaga mwena ũcio wa kũrĩha thirĩ harĩ na gĩtũmi kĩega biũ gĩa kũrĩha thirĩ no ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa twarĩhire rĩ niwe weciririe onire tarĩ atuĩkire smart mũno agĩtũhenia tondũ atũhenirie ithuothe tondũ ũngĩrora rĩ kinya andũ ona andũ a makanitha nĩ metĩkĩtio nao nĩ mahenirio tondũ agereire kanitha-inĩ akanyita kanitha mũno atungatĩrio thĩ na njĩra nene mũno akanyita andũ othe a kanitha na rĩu andũ a kanitha ũngĩaria nao privately nĩ megũkwĩra nĩ metĩkĩtie mũndũ nĩ wa maheni na rĩu reke ngwĩre ũndũ ũyũ ũrona kinya andũ makĩrega kwaria nake ũguo waigua akiuga haha atĩ nĩ ametire maranĩrie nĩ maregire atĩ ameta mũtandao-inĩ matiroka wa mbere nĩ magĩte andũ othe nĩ magĩte na rĩciria na wĩtĩkia atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mũndũ wa maheni tambo nyitire ũguo nĩgetha tũgĩcokereria ngũnengereria moro ũtirihe point ĩyo twambe tũkĩrie tũgĩcokereria nĩ ngũkũnengereria nĩgetha ũtirihe point ĩyo nĩgetha tũthiĩ he wakiri koguo nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano twĩna gavana wa Itito na twĩna wakiri Gĩcuke wa Rivathi tũkwamba gũikĩrio hanini na nĩgetha tũcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again.